tunasema karibuni. Guthii giuteti wa mwaka wa 2022 gikoretwo gikiarirwo ro kahora guku bururi-ini rita riri Ateti makihukira mwena wa Western o mwena wa Rift Valley. Arĩ thikũ ĩmwe kuma Mutongoria wa kiama gĩa KANU na ũrĩ nowe seneta wa Baringo Gideon Moi kũgena mwena wa Western ũmũthĩ uma mũthenya wa Mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi ũcera mwena wa Rift Valley ũndũ ũyũ gĩtiga andũ na ciũria nyingĩ ciagĩrĩire ikoretwo gĩkĩrugwo riko-inĩ rĩa kiuteti mũno gatagatĩ ka arũmĩrĩri a kiama kĩa ANC ODM ũndũ ũmwe na kiama gĩa KANU. Guku ndarama cia kiuteti githii na mbere kuiguika na atongoria gwithagathaga mbere ya githurano gĩa 2022 maitho mothe makirorio ciama-inĩ ici ithatũ mũno kuna gũtirĩ kiama gĩtaugĩte nĩ igakorwo na mũhũranĩri wa giturwa kĩa upresident. Ũmũthĩ Musalia Akiaria na kuha muingi wa gicigo kĩa Rift Valley akimoria gwĩtĩkĩra kunyita mbaru kĩoneki gĩake gĩgũkahũranĩra giturwa kĩa upresident. Nimekuja hapa na nitazidi kuomba tu mniangalie vizuri bwana Wesley, hata Rono wewe pana angalia mimi baya namna hiyo. Rudisha mkono bwana. Kurigana na Musalia kwa ihinda iraya muingi wa Western ukoretwo kinyita mbaru ahuranĩri angĩ kuma icigo ingĩ rita rĩrĩ akiuga gũtirĩ mweke megũkorwo magĩte. Sisi tulisimama na Moi bwana 24 years bwana, miaka 24 kwanza uhuru ya mzee Kenyatta miaka 15. Moi akakuja tukacheza mchezo yake kwa ligi yake kwa upande yake 24 years. Kioneki gĩkĩ gĩkĩonekana gũkinyagĩrĩrio thĩ ona gũteanĩrio nĩ atongoria matiganĩte kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee gũkũ makĩmũririkania mweke wake nĩ thutha wa munini wa Mutongoria wa bũrũri William Ruto. Hii watu wanashinda wakidanganya Musalia. Anamwambia wewe utakuwa president. Mimi naambia yeye ukweli. Yeye is better off being the deputy of Ruto. Arũmĩrĩri hakuhĩ ya Ruto makoretwo makimenereria ndũgũ gatagatĩ ka Mudavadi na Gideon Moi makĩgerongoreirio kũrehe nduma ona kũhukia kĩoneki kĩa William Ruto gĩgũkahũranĩra giturwa kĩa president. Nĩ mĩaka ĩna mbere ya githurano kĩnene no o kahora uteti wa githurano gĩkĩ ũkoretwo kĩyarĩra gũkũ atongoria matiganĩte makĩgeria kwĩmathĩra ngumo ya kiuteti thĩinĩ wa icigo ngũrani cia bũrũri.